Mwathani agocwo na tukinacia mataro ntuga mwathani agocwo njitagwo Wangari no ritwa ria guthukuma njitagwo Karibi Microa njui tumanitie kuraihu muno he rwimbo twainite rwitagwo ndiragwo firu no guti kundu rwathire no Ngai ri mwihokeku ndi haha tunyitanire nawe na ndamumagaria na 5,000 aigua ndinduona riu kaundu kau ni kambiriria wega kuma kuri Karibi shiringi 5,000 mugakimuhurira karuhi kega Mulega ringi biu kega na ithire na mwega ithire na uri kuga nyomererie makiroa yahurire muthenya ucio kirĩrire no na niĩ no ndagĩkũmĩrĩirie kwĩra no watigwo we ndamwĩrire tondũ niĩ ndatigirwo 2,000 September date 20 rĩrĩa niĩ ndatigirwo koguo ngereretwo guo toĩ mũthevega ona niĩ ndiakĩmũĩ tũkĩarie ma no ngũmĩrĩrie ngwĩre he gĩtũmi na ũndũ ũmwe itangĩenda mũndũ o wothe ũratũthikĩrĩria kana egũkũ ndĩmũririkanie atĩ ithuothe tũrorete hau ithuothe hau nĩho tũkarigĩrĩria no hihi werĩ ũgakorwo ngoro yaku ĩhana atĩa no nyende wĩcũranie hau wĩike na nĩ kũruta 5,000 nani wow tumuhurire ruhi rwega thank you Mwathani agocwo marĩtwa makwa njĩtagwo Wahome wa Gatanga wow Maikirwo akoretwo mwarimũ wakwa mĩaka mĩingĩ nĩwe ũbundithĩtie kũina kũheana pole ciakwa kũrĩ bamĩrĩ yaku na kũrĩ arĩa mũtigĩtwo hamwe Ngai aromũrathima ndaheana 1,000 asanti ona ndirenda kumuhe namba ya thimu turekira namba-inĩ ya Mike no ikare thĩ tu no nĩ njũĩ no ũgũgĩkĩra turekira namba-inĩ ya Rũa itigui ya he namba ya Rũa na ihenya anone waigua waithaka nĩ atũhe 5,000 Karibi 5,000 ati itikinyĩte horera wĩ mũkuĩre aya namba ya Mike ni 0746 690 934 thank you Mwega Wasokero Karango 0746 690 934 Mike Rũa Gacacũ nĩko kau nyite thimũ basi itagapikenya ahonoka na ngenda andũ Rũa Maikirwo nĩ mũrata wakwa mũno ndindamũhũrĩra thimũ ona kũrĩ ũtukũ akaga kũnjoera ndamwĩta handũ ndarĩ wa gũkinya na nĩ pole mũno tondũ njĩra ta ĩyo sawa na ndũkĩandĩke 2 hau 2 thank you ciĩkĩre harĩa Murega njĩtagwo DJ Nibu na ũrwa pole sana nĩ ngũmũkĩra 3,000 thank you thank you na ndatumwo kuri we nĩ athuri thimũ icio cio tukũnyihie Wega njĩtagwo Wanjiru wa Waya Mike pole sana na dadia huruke kwega kuraga asante sana nimepeana 3,000 guy serious Murega Wanjiru thank you njĩtagwo Banema kana Steve wa kũrĩa Ndeia nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo airĩtu a Ndeia kana kũrũria wega Rũa poleni sana no ndũrĩa ũtangĩhota kũgarũra nĩ gwĩtĩkĩrwo wĩtĩkagĩrwo the only way and the hard way thank you so much ndaheana 2,000 wow 2,000 airĩtu a Ndeia nĩwekĩra thank you ĩni
Mũrĩega. ĩ Na niĩ njĩtagwo Njahia nĩ Gakuhĩ na ũragĩtheka baba. Nĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Michael Rũa nĩ ũmwe wa andũ arĩa tũkũrĩte tũkĩiguaga na nĩo ngwĩciria hihi matũ inspirete wĩini-inĩ ũyũ. Ngai akũrathime na he ngoro yaku thayũ baba itũ. Thank you. Na ndaheana ciringi 3,000. wow ngiri ithatũ Gakuhĩ santi Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Na niĩ njĩtagwo Wanja. Rũa nĩ mũrata wakwa mũno na tũkiumĩte kaunti ĩmwe ya Kiambu. Na ingĩenda kũririkana ũrĩa Rũa aranjĩrire ndĩ Mũmbatha ti ta mũndũ mũkuĩre. Anjĩrire yani Wanja ndũranjiguĩra tha. Ndũranjiguĩra tha na ndĩ mũkuĩre. Kana ũrona mathiko. Anjĩrire ndũ. Tika ndorona gũkua tarĩ fashion. But anyway, ndirathekire ndĩ harĩa rĩ but singekosa kukuja na kupenda sana Rũa na pole sana. Wona lesson niĩ ndaheana 5,000. wow magai kaĩ Rũa nĩ ũgũtũthĩnia wauga acokera rĩtwa no nĩ agũtũmĩra ngiri cigana aroria nĩ kana nĩ kĩa biũ thimũ ĩyo yaku ĩkũ ndĩkĩrutwo Mwathani agocwo. amen Mwathani agocwo rĩngĩ. amen Njĩtagwo Kana ka Ruci Thũita kana Tũmarinda. Rũa nĩ niĩ Tũmarinda. angĩkorwo Ngai witũ agocwo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ maandĩko maugaga nĩ Ngai ũkũheaga kahinda ga kũmeria mata. Ũguo kuga amen nĩ kwagĩrĩire mũno na ndona mwakena mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa Tanzania aria. Ũguo nĩ wega tũkagocaga Ngai. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Mĩrũgĩ na Rũa nĩ mũrata wakwa na niĩ Rũa ndigũtinda ngĩkwĩra atĩ Ngai nĩagũka gũkũrora rĩu wĩ mũgima rĩu caria Ngai. Ũguo nĩguo niĩ njĩraga mũndũ rĩu nĩwe gũcaria Ngai tondũ wĩ mũndũ mũnene rĩu na Ngai witũ ahurũkie baba witũ ũhoro